Nĩo korwo tukirero ri abiki motonga. Tukwenda to spectators andũ itura aria meiguite rĩu mũndũ akinya harĩa rĩu nake nĩ arahota gwĩsort maũndũ twĩrĩ you have to feel nice about it and it is okay. Yes tondu gĩcagire tukirero ri kwĩ andũ marũragia we maũndũ nginya we ũkĩgeria kũ reason nĩ ware magũkũ ma digest ũrĩa andũ acio maiko mahano. You see, most of us used to live very random lives. Tutiĩ na kĩndũ gĩtagwo mũtaratara. Yes, it was just about waking up and sleeping. Whatever happens in the middle here, you have around the day. There is no carbon copy of yesterday to today. Living one day at a time. At a time. Kwendo warora wogu ichagi na matiari ingi. Ya tumehona ciana ciao ni ndungu cina makai. Na itirage opportunistic illnesses ta mashiringi. Ciana ndukaigua ati nigukire mungururio wa marigitari kwezia na njoka makaruga muci ucio ndawa cia njoka. So the kuramenya those people are taken care of. Ciana cio wakoraga na nĩ marũmagĩrĩria kiriniki wega ta wega. Nĩ mwatukacio ati gwikinya 11 mwana wothe wa muci ucio ni ekirwo burana weo kana gutari hindi yo we mukonyori wana uria wakizangira ndetia ta itaga ria nduthi. Na ndiraigua yo ona kuraura ukatoga. Yes nĩ kũma. No, there were some people who used to wrestle our imagination. Iya ndugicagi urakora ati ngui yao ndĩngiuma gũtangĩhingũrwo kĩhingo. Ati ndiratukana na ici cia itura ici ingĩ. Andũ mũciĩ rĩ mĩciĩ yao. Yes. Compound yao nĩ njirige ũũ atĩ. Yes. Ona ngui ndĩngiuma nja wa compound ya mũciĩ. Ona gacui. Yes. Ukimenya yanyu ina nginya migration patterns. Goti handũ ĩtageraga no yumĩre 3D. Ukimenya ngui yanyu rĩ ona mũthee oka rĩ nigetha improve it wothe rĩ ya muona ina gũkũ nja ĩteng'ere kaingĩra rũgiri-inĩ nigetha yũke mũkũgĩre. Yonanie he wĩra ĩrutaga mũciĩ ũcio. Yonwe ĩrĩo kothi. No, there were some people who would wow you. Ati ciana ciothe kwĩna mbura mena tukobo. Mathi magambĩtie maria. Matirethema maria na ndoro. Yes. We hope and jump. Yes. We wegekagwo nĩ ndoro ĩkĩgera twara gatagatĩ wĩ kũgũrũ gũtheri. Nĩ kaũndũ yegekaga mũndũ. Andũ wakora mũthuri wa kũu ati nguo ciake itirĩ cianĩkwo mĩkanda-inĩ ithiaga dry cleaner. Dofi. No menya matuko maũndũ dofi rĩ. Gwĩciria harĩa yakuĩrĩirie mũno tondũ gwitũ nĩ Mũrang'a town. Iko no kũkwarĩ dofi. Yes. Wauma hau nĩ kĩa matawa. Kana thĩka. Kana thĩka. Ũkona atĩ ciandĩkĩtwo hau Mbuni dry cleaners. Kana White Rose, those were the only two back then. Kwarĩ Mbuni na White Rose dry cleaner. Iria kwa durai. Yes. Mukagiria kuima mukwanye rwe mwera gwate ngo ici thambagio na betũ. Ukeba kuri how namo kwĩrĩa mũthuri ũcio mũkaigua nĩ maheka ũndũ ngwe ranunga mbeca. Yes. Yes. Guti. Yarorokayo kanya mũi harĩa ĩturanĩire na boyo. Gaũrithio ihiga. Adukago. Gije gata chepu ya igoti. No igoti rĩahũrwo maĩ-inĩ nĩ rĩhana haha ũguo thĩrĩ nĩ rĩrekagia rĩkahana balloon rĩkĩũma ndwĩrĩra lining haruno-inĩ. Yes. Afu haha ũguo haha gĩthũri-inĩ rĩ rĩkahana ta rĩahana ta matumbo. Ora mũthuri ũcio mũkona kwanja nĩ athiaga kĩnyũthi every 2 weeks. Na ti kĩu loko
oya mbika buyake athi na ciana kinyothi magacoka inyuĩ nĩ igathi mukana shamba ya Deromonte nĩ gũtemwo raini ta cia waru na akorwo maitũguo nĩ arakarĩtio nĩ thoguo akaruta mathirĩ nawe ya kũrũma gũtũ na akũringa akwĩra nĩ bagabaga ciaku no thoguo gwanja mĩciĩ ĩrĩa you know there were few homes very few gĩcagi mekĩrĩte nyamũ ciĩtagwo satellite television dish icagi ona aici magĩtigĩra kũmĩiya maraiya matware kũ menderie ũũ matware kũ kawa gĩthaka tuona andũ moka na maabũrũni kũu magekĩra satellite dish gwitũ roko na itini rĩ yes no gwitũ nĩ roko cia 14 iyego roko twero rĩ roko 9 kũu nĩ roko 9 gwitũ ngwĩcia no gwaka mau wanjigua gwitũ yarĩ kwa JJ Kamotho cabinet minister nake rĩ mwene bũrũri na kwa wanjigua ndigũcia nĩ kwarĩ DSTV kĩndũ kwarĩ nĩ ĩrio ĩno ya VHF satellite kwĩ mĩciĩ gĩcagi mweroragĩra ũguo ona ũkĩhĩtũkĩra hau nja ũkaigua ngui ciamba no wamenya wa itonga tondũ wahĩtũkaga mũciĩ ũyũ ũkaigua wabuĩria ũkaigua ukamenya nĩ wacoka ground ukamenya kaurĩ no gatare mbaru ona acio nĩ karakuga nĩ kũmaka nĩ kĩrĩa ũngĩgeka tondũ kebaribana rabo nĩ kahũra ona mahiga kuma nja kerigicĩte na nyororo wona atĩ ngui ĩrĩa yohetwo ndĩkarĩ andũ rĩ ona ĩhana kũiguĩrwo tha na nĩ ngui cia kũu itonga icio cia gĩcagi tia ciaraga aca ũgũtũrairwo ngiraũndi rĩ ti mĩciĩ ũndũ ũngĩahĩtũkire mĩciĩ ĩna ũtonete ũmwe ngui ĩteng'eretio nĩ tũgui twayo tũkĩenda kuonga na yakaigua nĩ tũkũmĩũraga gatũhũra we tumekuwa mashabiki. We have been fans of opulence for quite a while growing up. Rather, kama kundu nginya wako ati na timetable ya breakfast, lunch na supper. Na kwĩ mathaa ma gũthoma. Ino akora kwĩ mĩciĩ ciana nĩ irĩ timetable mathaa ma gũthoma. Yes. Na nĩ marĩ harĩa mathiaga gũthomera. Atira yes. Ati supper nĩ thaa ĩmwe sharp. Inyuĩ nĩ mweterera kĩrĩa kĩrĩũka o thaa iria kĩrĩũ? O thaa iria kĩrĩũka. Yes. Na waturũka we nĩwe thani yaku nĩ ehera. Yes. We wacũnga nĩ ũguo. Na kũu rĩu kwa itanga icio rĩ nĩ wakora nĩ mekũruga gĩtheri mũthenya ũcio. Mama na ciekiragwo mũthenya ũcio. Kũrĩ tũreirwo by the book gĩtheri mũthenya wa mbere gĩtingĩkaragwo, it's wastage of resources. Ndũngĩthiĩ Karamenge. Nĩ ũrũmĩrĩrwo na kĩihũri. Ndio nĩ cost no cumbĩ. Peke yake. Na nĩwetha cumbĩ wa kũruga ũkaga. Yes. Ũgetha cumbĩ waheagwo ng'ombe mũtune. Wega biũ. And based on individual effort, ukehang'ĩra ikondo. Hero ni individual effort. Hau ti bamĩrĩ gũkũhang'ĩra. That's not a group priority. Niwe wĩhang'ĩre. It's upon you. Yes. Ĩthakĩra na pote ho.